report ira tukulonjaga umuthi iramurika bururi mugima na ikaromurika thi ngima kuringana na mitaratara na makinya maria tukoretwo ni tuoyete ma kuhurana na murimu uyu. Juga ni ngenete ni kuona ati report ni ira confirm ithuĩ ta bururi no tuthiĩte na mbere na kuhurana na murimu uyu. Umuthi twina andu milioni 1.2 aria mahotete gukorwo makiheo dawa cia kuhurana na murimu wa AIDS. Na njoke nyongerere njuge ati ni ngenete tondu kiwango kia ikuũ iria twa registaga miaka 10 ithirite ni giikurukite na 65%. Ni kuga ati bara ni tuhuranite no tutire turakinya no tugutwarana nayo. Twina institution nyingi muno ma university maingi ta guku hakuhi na Thika na infection rate itu ni iguru hanini kindu 4.5%. No andu aria maranyua antiretroviral aria mara access antiretroviral thini wa Kiambu, it's among the highest. Andu aria mundu athimo erwa na HIV ndimumagiriria na kumwira wa mbere eitikire iyo ni ndawa ĩrĩa ya bata muno eitikira acoke afuate watho wa ndagitari wa ndagitari akumwira acoke akinyua ndawa icio agakorwo arite uhoro wa murire wa nutrition mundu afuatiririe